nitwacokereria mwiroreri na hwaini mwega turarora uhoro wigie ikiro itiganite iria marigitari ya kurigita magego mufatarite gukorwo makinyani ho nigetha ukoro kirigito professionally tuna Dr. Peter Irungu kuma Shine Dental Clinic na noe turarora hwaini wo muthenya muthi gushira tutikurikite point imwe kamwira tuthi hari ciuria ci haha na before then guririkania uria dagitari Instagram uria dagitari guririkania Facebook orodo muno na ginya thini wa X guothe turi kuo tacoka ningi utengere thini wa YouTube thikuci twi ho ni tugukorwo tugithie na mbere na gukororera hau guririkania ati no hote guthi thini wa YouTube na live Citizen Digital na makiria mogwo ikomberi turi view sasa ara hota ku download thini wa Google Play Store ukahota gukorwo ati ni ura download view sasa ukirora tabarira ciothe na tukirikia ni gukuhe scan QR code ire kuhota guthie ho nigetha utwirorere. So Dr. Irungu tukwaragiria horo igi nurses ya makirikiro iriku thibitari uturoreke license uroreke dentist afatarite kuheo license no haya leo thibitari yothe yagukorwo na a specific license iheanitwo ni Kenya Medical Practitioners and Dentist Council KMPDC na ndo matikame confuse ndere ya siasa yetagwo KMPDU iyo ni ya gutetera madagitari iyo ni mo political tondu ni ya kugeria gutwarwa mateta ma madagitari gwi thirikari nikio mwacejire kuma union mugithie council iyo ne tuire irio council tene yetagwo board iyo ni tuire actually iria yokire ni union tondu tene dagitari matiari na union koguo yakorire council no yetagwo board hindi yo igitwo riu council na wira wa council ni ku regulate na kumenya madagitari ya me Kenya na magiro gukorwo magithiururuka makihingaga tari iria ciothe citari registered na iria cira operate ni andu matari registered ucio niguo wira wao na hihi hau nitugiaka gap kanini as a country na hau neho failure irakinyirie mwanake ucio wa pasire tondu gutiagirwo gukorwo gukioperate nyamuteo kuria njirie guthondekerwo magego na gukurwo na ko ni kwa hingitwo kundu taku angiekorire thibitari njega thibitari licensed na most likely mundu ucio ni angiagicemanirie na mundu professional tondu licensing na control cimikaga sure maundu mothe mareko ria magirire koguo waingira thibitari no wagwo kuona license teyo na ciago gukorwo displayed for all to see icio ti nyamu cia kuhithwo ati mundu etia niguo cionanagio ungigathi handu urarutirwo na hau rungu ri ukamenya ai ino no yama tondu yagwo gukorwo hau nigetha no kondu guthondekagwo waingira tu wathoma waoria dagitari mako wathoma uga ni ngoka ni utinya moya ati ugithondeko reke tukuoni aca ciago gukorwo displayed na icio nicio very major wakeri thibitari cia magego kaingi ciagirwo gukorwo under the supervision ya a dental surgeon dental surgeon ni dagitari uthomete level ya university na ka attain kindu gitagwo bachelor's degree in dental surgery degree yoyo eni na minimum miaka 5 kumithoma na ndirenda andu manyite uguo tondu tige guthondekwo ni mundu urathire ka college handu mieri 6 oka uga we ni dagitari na anjia gukwathamia kanua na dagitari ta ithuĩ twathomire miaka 5 minimum na tuthomaga o muthenya Monday to Friday na Saturday gutire kundu kungi uthia tiga library tondu githomo kia magego ona thiku icio wathoma ciothe ndunarikia kirio kwagirwo guthoma na guthomithio na dagitari ya magego mathomaga kuma January nginya December ndenda andu manyite to miaka 5 ya kumita miaka ni miaka 5 ya 365 days in a year mainukaga thiku nini muno tondu syllabus ya magego maku tiga ni andu makihuthia igego tigego tu igego rinyitanite na mwiri waku nikio tuga mwana kio cio rapasire no kuhuthia kuna gucemania na quack igeciria igego no igego atio no indo yo yakagucia ikariganiro mwiri ucio we interconnected wothe nginya na higo ciake nginya na ini yake na nikio riu kanini kaigego gatumire mwiri wake wothe shut down koguo dagitari athomagira minimum yake 5 na athomithagio na levels nikio cetagwo year 1 year 2 year 3 year 4 year 5 miaka 5 na dagitari wa magego dental surgeon andu mamenye ndajagia guthoma uhoro wa igego muthenya wa mbere aingira university dagitari wa magego athomithagio general medicine agathomithio biochemistry agathomithio ginya pharmacology icio ni basics ni makinya ma mbere na tuthomaga na andu aria metagwo medical doctors
koguo ndagĩtarĩ wa magego ndũkamonage tu arĩ o igego. Ndagĩtarĩ wa magego anjirie gĩthomo gĩake ta ndagĩtarĩ ũyũ ũngĩ, tũgathiĩ mĩaka 2 tũgĩthomaga nao indo ihanaine, nyamũ ciĩtagwo medical physiology cia kũmenya ndakũhe ndawa ĩno mwĩrĩ waku wagĩrĩirwo kũreact atĩa, na nĩkĩo ona ndagĩtarĩ mũgĩ nĩambaga gũkũria nĩ ũrĩ allergy cia ndawa, nĩgetha amenye among ndawa iria ingĩakũhe no wangwetere no koguo ĩno ndigũkũhe. No ũrĩa ũtoĩ quack ona ndakũragia we ũthiaga ũkaimba ũkarwara ũgeithia thundo nĩguo akũragia ũkoragwo na allergy. Koguo andũ memenye tondũ mamenye gĩthomo kĩa ndagĩtarĩ wa na nĩwe dental surgeon na nĩwe agũkorwo in charge of a dental clinic. The bare minimum ya mũndũ ũcio yagũkorwo a bachelor of dental surgery ya mĩaka 5. Twathoma 3 nĩguo hokana na andũ a medicine magatigwo rĩu magĩthiĩ mwĩrĩ thĩinĩ. No nĩ twanjirie nao mwĩrĩ wothe head to toe, etagwo head to toe. Na twanjagia gĩthomo andũ marigagwo mũno, tũthomagwo kũrĩa Chiromo campus kũndũ tũthĩnjaga mĩĩrĩ ya andũ ti mena ironi kana kĩ, andũ ciĩtagwo cadavers, na cadavers icio nĩ mĩthemba, nĩ kũrĩ iheanagwo nĩ wanaigua andũ maugaga nĩ mandonate mwĩrĩ wao mangĩ pass mautwarwo thukuru-inĩ wa gũthomithia mandagĩtarĩ. Nĩkĩ? Tondũ ndagĩtarĩ atangĩthomithio physically onagio haha niho mũkiha ũkoragwo, haha niho igego rĩkinyĩte, ngoro, mĩkiha ya ngoro nĩyo ĩno yambataga ĩgoka kanua, mũndũ ũcio rĩu nĩakoragwo akĩmenya tiga gũthaka na igego to mũrehia igego no haha, no ũrĩa ũtoĩ athiaga gũthaka nawe. Koguo ndagĩtarĩ wa magego atigaga thoma head to toe, ona okorwo ndekũingĩra very deep, akona knowledge nyingĩ mũno. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ wa magego mwega kana qualified ũngĩũka kũrĩ we nĩegũkwĩra karonda gaka gaku tiga kanua, gaka karonda nĩ manifestation atĩ mwĩrĩ waku wĩna mũrimũ ũngĩ very serious, na agakwĩra he kĩndũ kĩngĩ kĩrakũgia mwĩrĩ ũyũ na ngũgũtũma kũrĩ a physician. Na nĩkĩo ndĩrenda andũ manyite ciugo ciĩtagwo referral system. Ndagĩtarĩ mwega ndanjagia gũkwĩra nĩ ngũkũgeria gĩkĩ, na kwanja ũngĩkaigua ciugo werwo ndiramenya mũrimũ ũyũ waku nĩ ũrĩkũ, ũguo kamba kuma hau kamwĩra ta Kenya bethi washroom njoke ũgathiĩ biũ. Ndagĩtarĩ mũthomu ndarĩ akwĩra ndiramenya nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩ ndagĩtarĩ mũthomu rĩ arora rĩ no arigwo yes nĩkĩ gĩkĩ, no akwĩraga I think hena thĩna ũyũ no ũrĩa ngwĩka ngũkũriba kũrĩ the right people wa kĩrathi gĩkĩ, no ti gũkwĩra ĩta reke ngũgerie ĩno ke ngũgerie ndawa ĩno ĩngĩ, no nĩwaigua akĩgweta ũyũ mũrimũ waku rĩ niĩ ndiraũmenya ta thiĩ nyue ici ũgoka tuone, ũthiĩ biũ na ndũgacinyue, ũthiĩ ũrũgamĩre he ndagĩtarĩ, no gũkora ndagĩtarĩ ĩyo mũico referral system ĩgũtwara he ndagĩtarĩ ũgũkwĩra gathĩna gaka gaku kahũthũ ndagĩkamenya. Noguo andũ matũkoraga nginya magego-inĩ mathiĩte makarwara na kũu araraga atarĩ toro, athiĩ akĩragwo ha we ũtakĩ mũrwaru magego rĩu we thiĩ ũnyue antibiotics, agĩũka rĩ kũmũrora tu ũguo tũkamwĩra rĩrĩ igego rĩenjekeire haha na rĩtironekaga nĩ mũndũ, no ithuĩ twĩna ritho rĩngĩ a third eye kũrora tu ũguo ngakwĩra yendo na rangi mũirũ haha nĩ irima inene mũno, no nĩ arerĩtwo na ti magego marwaru, akerwo athiĩ athondekwo pressure nĩyo ĩramũturia mũtwe, na mũndũ ũcio no igego rĩrĩa rĩraikaikia rĩgaturia mũtwe, ũgakora nĩ mismanage nginya anjia kũheo ndawa cia hypertension, akĩragwo ngakĩ karonda gakĩnina no kũimbaibĩte nĩ gĩkwa kerwo rĩu nĩ cukari, gũthimwo cukari na andũ which is unnecessary. Nĩkĩo menye ũrathondekwo no. Good. Haya naso wanyuka mwĩra twambĩrĩrie gũcokia ciũria na experience rĩu na andũ matũtũmĩire haha twatwĩra akorwo hihi tarĩngĩ nĩ ũrĩ wakorwo ũthiĩte handũ karigitwo ũrĩa gũtarĩ especially magego ĩtĩkĩra gũtwarĩra nĩgetha kisa yaku ĩthomithie mũndũ ũngĩ nake ndakanagwe mũtego-inĩ ũcio tũhote kũmũthara mwaki ũtarĩ ũramũcina then nas aku either wathiĩ tora gũteithia ama aragũteithia wĩra-inĩ waku. Mũndũ wa kerĩ ona tũtanakinya he nas tondũ hau nĩho haro nene ĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Universities ithomithagia mandagĩtarĩ a degree na metagwo dental surgeon, na surgeon nĩ mũndũ ũthĩnjaga. Koguo surgeon wa dental surgeon nĩ etĩkĩtio gũthĩnja kanua, nĩ etĩkĩtio gũthĩnja ha kĩromo, woka ũtemetwo okorwo nĩ mũgũthanire handũ na ngari watemwo, dental surgeon nĩ athomeire gũgũcuca na gũgũtuma, na atanatuma nĩ aroraga nyama icio kana nĩ ikuĩte kana itikuĩte nĩgetha eke debridement. Ndauga ũguo nĩkĩ tondũ surgeon nĩ wa gũgũthĩnja, na magego oral cavity yothe involvaga gũthĩnjwo tondũ ona kũrutwo igego nĩ surgery. Koguo andũ matige gũtua kũrutwo igego rĩ nĩ igana na haha ndũthiĩ, ũmenye ĩyo nĩ surgery na no ĩrigĩrĩrie mwĩrĩ waku kũrwara. Dental surgeon wa university no rĩu tondũ ndagĩtarĩ arĩa mangĩ-train kana igua nĩ mĩaka 5-6 nĩ anini mũno, na nĩ ũgũkora matingĩigana bũrũri ũyũ. Koguo bũrũri nĩ wathondekire another system ya gũthomithia andũ metagwo assistants
a dental surgeon. Na icio matumirwo colleges, ici ciĩtagwo medical training colleges, na kũu kũheanagwo diploma. Diploma nĩ tofauti na degree. Diploma nĩ iratathi rĩthe wa degree, na nĩrĩa kuga atĩa, nĩrĩa kuga nĩ twagũthomithia ũhote gũthambia magego, na wacemania na igego rĩrainaina ũguo rĩ, ũteithie mũndũ ũcio kũruta, no wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta under supervision ya dental surgeon. Agathomithio gũgũthambia magego, agathomithio gũgũbundithia ũrĩa mũndũ akinyaga, na agathomithio basics cia kĩndũ gĩtagwo diagnosis. Nigetha rĩrĩ aga supplement harĩa ndagĩtarĩ atauma rĩ, agakwĩra rĩu mũrimũ ũyũ waku ndona ũyũ nĩ ũkenda dental surgeon, ũyũ waku ndona no ngũthambie magego mathere, kana igego rĩrĩ nĩ rĩrainaina no ngũrute ndĩna training ĩyo, no nĩ agĩrĩirwo kũmenya gĩkĩro gĩake gĩtirĩ kĩrakinya gĩa surgery, koguo maũndũ maneneha ndagĩrĩirwo kũhutia. Na hau nĩho haro nene ĩrĩ gũkũ Kenya, tondũ acio nĩ waingĩ, na mũtino nĩ atĩ othe mauma gũkũ nja, mathiaga rĩu magakiuga nao nĩ mandagĩtarĩ a magego, makageria gwĩka nginya procedures matarĩ mathomithio, okorwo nĩ indo ta ingĩ twĩtaga root canal treatment, makona nĩ nyamũ hũthũ mũno magĩciria, magagĩkwĩra igego rĩrĩ rĩaku rĩa nĩ ithenjeku mũno nĩ tũgwĩka nyamũ ĩtagwo root canal treatment. Manjia gũthegetha na matitrainĩtwo, na no igua nĩ kĩndũ ithuĩ twanina mĩaka 5 rĩ, o mathomaga ngwĩciria mĩaka 2 kana 3 makauma. O kana ndanathomithio ĩyo rĩ, mathiaga magathegetha igego rĩaku, makiuga no gwetha maretha root canal kũrĩa rĩ, ũgakora mathiĩ matũrĩkania igego rĩaku rĩihũrĩte mĩhunguru, na igego rĩkũgĩa nyamũ icio ciĩtagwo perforations, rĩtihonaga. Unfortunately, we mũrwaru rĩ, hihi ndũkũmenya, no nĩkĩo tugire mũndũ akamba kũrora no ũramũthondeka, ona ũkenda kũmenya marĩtwa, nĩgetha wa search nĩ megũkũhe level. Na wona level ĩyo ti doctor by title. Doctor aheagwo ũguo tondũ he's a dental surgeon. Ũyũ ũngĩ ndaheagwo title ya DR kana doctor. Nĩkĩ tondũ nĩ assistant. Wona hatirĩ title na mũndũ ũcio ndarĩ list-inĩ, kana ũmũkore list-inĩ ya assistants ya metagwo community oral health officers. Community oral health ona mathomithĩtio matũmagwo nja wa taũni-inĩ, makaingĩra kũrĩa icagi-inĩ, magabundithia andũ gũkinya magego, makĩmarora tũmathĩna, matuona magagũtũma rĩu kwĩ thibitarĩ ina dental surgeon. Nĩ matige kũingĩrĩra wĩra wa dental surgeon, tondũ nĩ maratũthũkĩria magego ma arwaru aitũ mũno. Mũrwaru acio agĩtũkora, igego rĩu rĩrathũkanĩrio, tũgeragia kũrĩ save rĩkarema biũ. Kana ũcio gũtemeo ũyũ. Riu ũhoro ũcio nĩguo thiaga ũgakinya nginya serious, tondũ rĩu mathiĩ perforate magego rĩ, amwe makĩkaga nyamũ ciĩtagwo file separation, cigatigwo na kũu ihĩndĩ-inĩ rĩ, ũkoraga rĩu mũndũ ũcio no agĩa very serious reaction, agĩa cellulitis ĩyo ĩthiĩ ĩtuĩkĩte ĩyo tũrauga Ludwig's angina, na ũkore mũndũ ũcio araugaga we nĩoĩ gũthondeka magego, na akauga ndakerwo nĩ mũndũ onake nĩ ndagĩtarĩ. Metĩkĩre matũteithie tu, na matige gwĩka procedures icio matarahota, na matige kwenda mbia icio, tondũ mbia nĩcio ciratũma mende gwĩka ũguo, na maigue ta makinyĩte, na matirĩ marakinya gĩthomo kĩu, na magatũma kũgĩe thĩna mũingĩ mũno. Below that, andũ arĩa angĩ tuonaga nĩ andũ metagwo dental technologist. Dental technologist nĩ technician wa gũthondeka indo cia laboratory cia magego. No tũthondekagĩra nyamũ ciĩtagwo crowns and bridge, agatũthondekera nyamũ ciĩtagwo dentures, indo iria we arutagĩra na harĩa rumu ĩngĩ, no ti ĩno ya kuonera arwaru, agacoka akaneana ikareherwo ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ agathiĩ na mbere na wĩra, arĩkia gũthima aganeana igacokio kwĩ laboratory technician. Ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ rĩu ũrakora acio othe nĩ maraingĩra othe, atĩ tondũ nĩ ũyũ ũhoro wa gũceti igego ũrĩa rĩcetagwo, rĩu agoka nginya kanua gũgũkũra na gwĩkĩre rĩngĩ, no ndathomeire any surgery part, ndathomeire ũhoro wa gũgũthondeka, nginya icio rĩu extra, those root canal treatments, mũgakora nĩ mareka, no nĩ gũthũkia marathũkia, magathiĩ magĩtũrĩkagia magego, magacoka magakwĩra igego rĩaku riuma irwaru, na rĩtiuma irwaru mũno, nĩo marĩthũkia, mona nĩ gwathũka mũno, agakwĩra rĩaku riuma rĩu reke tũrĩrute. Ũgakora nawe tondũ ndũĩ rĩ, ũgathiĩ wĩtĩkĩrĩte. Acio wĩra wao ũkoragwo wĩ wa laboratory, na nĩ nyamũ ciĩtagwo prosthesis, kana gũthondeka prosthetics, indo cia gũgũ replace magego. Below that, nĩ kũgĩa andũ metagwo dental assistants kana dental nurses. Rĩu dental nurse nĩ mũndũ wa gũteithia ndagĩtarĩ kũmũnengereria indo iria arabatara, etia kĩ akanengererio, na akoragwo akĩruta wĩra hau kũnyitana na ndagĩtarĩ. No ti we akoragwo akĩruta wĩra wake nĩ kũnenganĩrĩria icio. Na tũrauga ũguo nĩkĩ? Nĩgetha ũngĩgathiĩ handũ ũkore mũndũ ũyũ nĩ ndonire nĩwe waneanaga indo, nĩwe nĩ ndagĩtarĩ nĩ ngũgũkũra, onawe ũhĩge hanini
andũ maikare mohĩgĩte. Andũ acio nĩ mathiaga nao magakiuga ona nĩ ndĩrahingũria thibitarĩ mũkangoraga handũ fulani, na tondũ wamuonire kũndũ thibitarĩ ũgĩciria nĩ ndagĩtarĩ. No ũngĩũria nĩ kũririkana kweri ndonire akĩnenganĩrĩria tũindo, ũcio etagwo dental assistant kana dental nurse. Beyond there, rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa raini ya magego, rĩu no ũkorire support staff agũgĩthambia kũu na kĩ, na acio rĩu matikĩagwo kũhutia kanua gaku. No mũtino wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ no ũrĩ makora maingĩrĩte kũrĩa estate thĩinĩ, o acio mathambagia. Ĩkoragwo ya bit low unfortunately for a country, na no nginya tuge ũrĩa kũrĩ. Na nĩ tũgũcoka tuge ũrĩa kũrĩ ũhoro wĩgiĩ regulation na maũndũ ta macio, nĩgetha nginya tũrore. Ona ithuĩ tũgĩũkaga kũmemerekia nĩ tũroraga ikĩro mũno, tũtingĩũka tũro haha warĩrie mũingĩ millions and millions hatarĩ ikĩro ũkinyanĩire na ũtaroretwo. Ũguo no gũtũrenda tũrore marĩgĩtarĩ maitũ nĩgetha ũkorwo na andũ professionals. Michael Njega nĩ njũĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũthomere matemo ma mohoro marĩa gũtũnengereria thaa imwe cia kinya. Nĩ tũracokererio tũhe experience yako twĩre nini nyingine ulifanyiwa ambayo ni sarakasi kwenye mahospitali ya kutibu meno. Twaja we Gakwa niki wahora na thimo ya Purab niguka gukwira no mbere ndayari thogora British Fahari Homes kuria Juja family ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiere kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveli Metakanyo Ara huko saja mukena nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aikiaga guku wocaniki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku wa mbarare Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno unyitĩte kĩambĩrĩria kĩa mwega ũkanjĩra wakwa wa thutha o muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV Muraiko waku murekia Samirwa nĩ mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadando kuna mĩago ya kweheja ngoro ũtarĩ waigua ũhonokio wĩnaguo na mwarigu wĩna ihu ndukunye gũtũ gwaku kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story nĩkĩ itarĩ ndakũhe thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ gukuhorera nĩ mũcorore bitu kana nĩ mũhiki ũngĩ urakwa kamũndũ karangia utatoka niĩ ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo meze gĩbao nĩgetha namuonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV ni twacokereria na tugicokereria no wega ndagĩtarĩ kuhe mũndũ mahũa make me muoyo na gũkũ appreciate he mũndũ rugate hi Wambo, my name is Joyce and I've been a continuing patient of Dr. Irungu at Shine Dental. Last year I couldn't eat a proper meal, but after a couple of visits I'm proud to say that I'm comfortably sleeping and eating because I got my crowns from the best surgeon, Dr. Irungu. Thank you. Joyce yakire hau nĩ aratwĩrorera cio nĩ athiĩte through good hands na nĩkĩo tũraũmĩrĩria arĩa angĩ othe onokorwo wanagia bad experience ndũgakue ngoro we are professionals and we know kana wahota ũcemania na professional your image ya dentistry nĩ gũcenjia tondũ andũ acio malpracticeaga kana makwakaga they cause a lot of pain
na nĩ makosaga a lot of psychological distress. Ugakora nginya kana karaigua no gathie kwĩ ndagĩtarĩ amagego gakarĩra nginya gatingĩthie cukuru. No gathie gwĩ professional kana kũguo no rigagwo gathondekirwo atĩa we wetereire kanjie kũrũa na twana njĩraga andũ twana nĩ tuo tuhuthu fiu guthondeka nginya gugukira we munene nari nyendete kana muno tondu kana tugathondeka tukiaragia gatiramenya kurathie no nege kugamba nini ugaikaheni ugakira ihi ya kari kideka no rito ni karago trust na ni karaigua uri uraria twana ona tutikumagwo koguo mundu wina kana na muthia kundu gagakumanio kaingatwo nja wa mbere muciari ndagwo kuingatwo hau wa keri muciari ndagwo kwaga nginya agio guikara hau mwana wake agithondekwo tondu andu acio unprofessional kana aria ni qualified kuruta wira yes twana twagirwo guthondekwo mami wawe hau na tutiagirwo gukinya handu kana kau atigatigwo gegoiki kana muciari wake ingatwo hau nja. Good. So dagitari ndenda gukuria kiuria ki haha turitio ni andu matiganite aya na muroreri ndukarigo ni kidagitari no macini ici citu na cithondeketwo na moko ma andu koguo ni ugaki tugithondeke maundu bara turore horo ariri nego kuhutirio horo igi like who is supposed to regulate the regulations taru sorry to say ginyare mwe njikaraga gwo gona ta nema and it's good to say very guga very openly titoria makoragwo tene ukora taru even in residential areas hari ikiro iria citafatarite gukorwo cikihituku residential ya mundu araitage ko hau ugera murekireta kataka hau ugera ithiri indo ciramunugirira hau inegene and it is like nothing na ndirane mauka hayo kindu kinini sorry to say makiheagwo tio ukoroshi ugathina mbere the same reason they uragia tiriri okay I think pharmaceuticals board near pharmacies ukora akro ina mwana urarikirie form 4 last year na ndari arona handu ukamwira ukaendagie haria chemist hakwa itohote gwikatia uthina mbere na muturire but really nendo igana waiga at risk and also mathivitari-ini tukoraga license cia expired tene urakora ndagitari uranyitwo kerekana license yake expired 2023 so how is the regulation even naitire licenses unfortunately that is the only gap we have na no twende na thirikari na cio iteithia andu a bururi uyu their work is only to regulate na matuteithio na ithuĩ twi mandagitari professional tondu turakaraga muno riria watukora wikitwa a very big mess na tuka imagine no hari ora trust ile ureciria ni hega na ni registered rigo gioka tugakora urathukirio kanwa gaku gothe no urateithio bia nyingi muno you no twende thirikari ona tuteithie the professional doctors etuteithie ku root out the unprofessionalism nigetha ona ithe tugakihota ku deal na cases genuine mundu agauka ndano kathukitio kanwa o kari wanjie guthondekwo tondu ni tukora case nyingi muno cia kugeria ku reverse damage iria cikitwo na kuja na nema murwaru na arari innocent tondu we no gukiingira handu agigiciragia handu hothe hahingure na akandikwo dental clinic ni madagitari me hau koguo iyo ni changamoto imwe itungienda ministry efuate na hihi ni tutindao na Kenya Dental Association ni tideke andika thirikari teithia ikuruta out the quacks in our field riu no tugitigire thirikari hau na tukire mu Kenya hihi akihoe muno thirikari iri giukira na ihote kumuthondekera na go streamline the health industry nigetha root out all the quacks itutigire ru andu me safe under safe hands tathikiriria Dr. Irungu na mwiroreri witu ai daktari na Wambo nilienda kungolewa jino but unfortunately sikuganda nilidungwa shindano 8 but sikuganda nili kukosea nilisikia uchungu sana what could be the problem the same and professionalism na noyo jugire ungigadio muno uge no ugaigwa ruo uigwe mundu aje gukwira ni gwitwo retwa mwire reke ni nguka ndagitari ndagwo gukwira ni gwitwo retwa iyo ni ciugo tutangiuga just wait it's not that complicated qualify ona makwira ni gwitwo retwa na they become rude no ngeigwa mundu atwika rude as a medical practitioner wabe umenye ucio ndari fit guguthondeka ona ko ni muthomu na ni nyenda kumera ona o makinjiguaga aikondo ina compassion ya kumenya murwaru wako ni aigwa ruo ni hinya muno akorwa agitwa
koguo ri na tondu we professional ri wagirwo wa either make sure ni umugandire uria kwagiriire no kondu iri utigane nake umurify to the next level na ndauga uguo tondu wake a professional dental surgeon ndakare mwogo kugandia arafu nayo so heka undu kangenyonaga na ninyonaga ndo itu muno na ni moyaga mu ni mu trusted ginya arigitari acio maikangitie miaka which is okay, I do not object no ningi ginya arigitari aturathomithia fine ona ometikie tondu aya krono marathi uhoro ni gutiganira but on the other hand ginya marigitari maya makurire mawira-ini ugakora mundu ario 80 years practicing 75 practicing 70 do they go for refresher courses matithiaga na no tumaruta mahitia tukauga atiriri wira wa medicine na dental ni very exhausting koguo na ithuĩ nĩ tũkoragwo at our age ona harĩa tũrĩ nĩ tũĩ harĩa tũkaritaĩra na nĩ tũĩ ũrĩa tũgakorwo twĩkĩte nĩgetha tũtigĩre generation icio ingĩ tũcitigĩre mandagĩtarĩ maramenya through apprenticeship kĩrĩa twĩkaga ithuĩ ndagĩtarĩ wothe ndĩ nake ndĩmuonagia kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ona ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ mũndũ ũcio agathiĩ with the right knowledge na with the right practice koguo rĩ na ndagĩtarĩ nĩ tũmera ĩtĩkĩrai kũritaya tondu nĩ tuonaga kesi icio wambuya na ithuĩ mũndũ nĩ athondekirwo nĩ ndagĩtarĩ mũkũrũ tũmũĩ no ndagĩtarĩ ũcio hihi ona maitho nĩ manogire koguo nginya vision yake ĩ down ũgakora igwo na maũndũ marĩa arekire tuoka nĩ twamba kũinia mũtwe tukauga this na matiendete kwĩrwo na matirenda kwĩrwo kwanza if you're giving me a service na ndwendete kwĩrwo ka ũrandungata saluni kana ũrandungata supermarket si am the client ĩrwo na dawa na wanjĩra na nyone ndũkũmenyaga rĩ nĩ ngũgũbundithia ngwĩre ĩhĩ nĩwe wona ta ndeka ũũ nĩguo ĩkagwo no ndigũgũkũma koguo rĩ ona ndagĩtarĩ makora mũno twenda kũmera ĩtĩkĩrai na inyuĩ kũritaya tondu rĩ no nginya na ithuĩ tuikare tũgĩtiganaga actually reke njĩre andũ itondu he ũndũ mũkorwo kuite ndagĩtarĩ tarĩ ngai tigai mentality yo yes ni ahetwo ũgĩ na ibuku rĩa Siraki rĩtwĩrĩte the additional bible books nĩ riugĩte ũtĩye ndagĩtarĩ tondu nĩwe muhe ũgĩ ũcio wa gũkũruta but heka mentality tũkoragwo tũkuĩte ndagĩtarĩ tarĩ ngai we even worship them stop ni ndagĩtarĩ aranjĩria aranganirie no wega but also with parameters wagĩrĩirwo ũkĩmenya ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio gũtĩĩa mũno ndagĩtarĩ handũ ha ngai no ndũgatue tondu naguo rĩ no ho rĩu unprofessionalism iroka na quacks rĩu ciagĩtuo nĩcio ngai na citiũĩ ũndũ na marigitari gũkwarĩria ũrĩa marenda actually language is another thing muno language koguo rĩ ndagĩtarĩ aheo tugĩtĩo no ndũkamwĩtigĩra wage kũmũria kĩũria na ngwĩciria nĩ njugaga maita maingĩ haha na angĩkorwo ndegũcokeria kĩũria ũcio tigana nake thiĩ thondekwo nĩ ndagĩtarĩ gũgũthondeka mwarĩkia ciũria cianyu ciothe ona nĩ akũragia wĩna kĩũria kĩngĩ ukaigua nawe comfortable kamwira ngwĩciria nĩ ciathira ona kana gathi thibitarĩ ingĩ ona mũgĩkũyũ ga thoko nĩ njĩkĩwa ta nĩ nyingĩ wambo ndamunyirwo igego rĩa gĩturi ngĩimba nginyagia kĩongo ningĩ side ĩno ĩngĩ rĩngĩ kwa root canal ngĩtuĩka allergic na dawa iliyotumiwa but sasa no nikaoshwa na kufanywa root canal sasa ni ikikula githeri inaingia katikati is it okay kuitoa I'm afraid be blessed reke guthomere shi hamwe tondu tũtige dakika nini nilidungwa shindano 8 na nikasikia uchungu sana ucio kurekagiria gucorrectai wambo mimi nilifanywa maxillofacial surgeries ya jaws but still my jaws are locked completely ask the doctor what might be the cause hey reure no akiwa maundu maria haya wambo sasa nilienda kungolewa jino but unfortunately sikuganda alafu after that daktari akaniambia kuna watu hawagandishangi haraka gandangi haraka icio riu nĩ ng'ano mundu wothe wanajia ndakwĩra o riu gutire mundu utagandaga na gutire mundu wagwo kwirwo anga ni ukurite ki ni ukunyuite ki ucio ni ndagĩtarĩ uraremwo gukugandia there is no excuse ya mundu ndire ndona mundu in my all years ndire ndona mundu utagandaga koguo andu matige kwaga maiguage ruo meragwo nĩo mataraganda gwakinya hau mwĩre nĩ ũgũthiĩ gũcika na second opinion na igego rĩu rĩtiganwo narĩo kagwe professional ona igukugandia one cartridge tumetaga cartridge ona itigũkinya 10 tondu nakuo kugandia ni technique na technique yo ni ya ndagĩtarĩ uramenya mwĩrĩ waku ni ũyũ wa nerves ciaku harĩ igereire na onoko itiuma harĩa hau mahore ni ona professional doctor akugandia ra mbere umwĩre ni waigua ruo akwĩraga reke nguonia harĩa nguongerera and from the second time ukaigua no aganda no ndũkerwo ĩhĩ we ndũgandaga rĩu koguo uvumilie gũtiko kĩndũ ta kũvumilia he gũthondekwo magego he ũngĩrauga na ndikũgweta kũrĩa thire but nĩ tũciũĩ na nĩkĩo nginya haha ũguo ngwĩraga
ndakuhe namba ya ndagĩtarĩ kana twakuhe wahũra reception ito wahũra ku Raw Media, we are always yani tuguteithagia na remo tukoraga thĩinĩ wa namba citũ personal na WhatsApp kana ku wathiĩ waheo service tagĩrĩre nginya nĩ ndagĩtarĩ twana kũrehera ha kana ũgĩe na nganja, please twĩre kana ũgĩe na complain nĩgetha ũrona ithuĩ tukahota gwĩka atĩa gũgũteithia. Ũguo ndakwĩra tiga gũkua ndagĩtarĩ tarĩ Ngai na tikuga atĩ tondũ nĩ ũramuonire Inoro, yes, wakinya kũrĩa gũtreat ũru kana andũ ake magũtreat ũru, koguo mũgatwĩraga na mũgatũheaga feedback. Rĩu rĩ ndũkĩigue atĩ ndathire kũu tekuga no nĩ thĩka shindano imwe ikiaga wakasema it happens kwa watu wanakunywa chang'aa, yet mimi ni wagirudi nikatoka nikaenda medical center. Ucho ne mutumia no gugwetaga andu matige kwirwo ati anga niki manyire kana ki icio itigiragia na itingigirio gande. And also kaundu kage mu complain agiro ku overcharge ndikana wana thibitari mukarihio ngiri 5 the same service ugathi handu hage ukarihio ngiri 2 and maybe the 2500 service igakorwo ni better gukira overpricing ino yekika no we goro na ithu tukiri ni subjective tondu ni twiraga mundu ndagitari uria muthomu na nima ona ni uria areka ucio angigucharge na bia cigana ona ndungĩigua ruo. Actually thina ukaga hari urio gugucharge ndaramenya uria areka kana urio gukurihia raithi na ndaramenya areka. Koguo subjective nĩ Ngai agaguteithia agaku direct kwĩ ndagĩtarĩ uria mwega o kiria ari kurihia ona mundu nĩ uga ni ona kiria ingĩrĩhirio na hone ri ndingiuma thina. Sorry rĩu ni mareke ngura ni nyendete gwĩthekera ukiona iteyũkena era kaundu karathumbũra karemetwo rĩu no Ngai akahandlire. So we ni aragenia nĩ mutumia wa rĩrĩ wangirudi kwĩyaria ndanaigua kesi teyo ona cũcũ mũkũrũ akĩragwo na ngani ũnyua waigua ciugo ta icio uma no thi henya biũ tondu ona ndagĩtarĩ ndagĩrĩirwo kwanja gũkũgwetera atĩ he kĩndũ ũkũnyuĩte nĩkĩo tara nĩwe ũrafeel ndagĩtarĩ nĩwe ũrafeel na ndagĩrĩirwo gũkũrehera blame yake aremwo rĩ nĩ akwĩre nĩ aremwo agũtũme rifaro na andũ metĩkĩre gũtũmanaga rifaro arĩa mara manage institution icio tigai kwenda gwĩka maũndũ mothe nginya marĩa maramũrema ĩtĩkĩrai kwĩna andũ angĩ athomu igũrũ wanyu na kwĩna andũ mena expertise koguo tũmai arwaru acio kũu. Thank you. Aya na wengine wanasema wameenda kungolewa wakakuwa na pieces zingine zimebakia ndani. Muthi ndagĩtarĩ tu tugwĩtĩkire uheane namba for some reason taru nginya arauga atiriri mimi nauga uso then I start to bleed kwa meno niulizie nini inaweza kuwa ni shida because please tupe remedy. I'm really crying every morning ikikumbuka ku brush meno koguo twina maundu maingĩ na ndakwĩra oro rĩngĩ uririkane Ngai nĩ Ngai na niwe namba ĩmwe na ndukahe ndagĩtarĩ nafasi ya Ngai. It is well kuma respect gĩthomo kĩao thibitari cio na maundu mothe na nĩ tũkwĩraga wathi thibitari mwe waga kuiganira haha nĩ tũrĩ gũbundithia rĩngĩ topic tũrĩcokera etagwo second opinion ndũkaiganĩre na ũcio gwa gwatha ĩtĩkĩra gũthiĩ kwetha kĩrĩra kũrĩ ndagĩtarĩ gĩa kerĩ ona gĩa gatatũ kũngĩhoteka. Kamũira tũthi kwa view sasa twĩre kũrĩa tũngĩ gũkora thibitari ĩtagwo Shine Dental Clinic mwena wa Jogoo Road namba ya itũ ya wabici arĩa mekwandĩka na ihenya nĩ 0710 860006 neo 0710 860006 mugithia social media Google page mwethe Dr. Peter Irongo kana Shine Dental Clinic ni ugukora namba citu cihurite kuu ona andu aria akuru metekire kuhurira ciana cio mamere turorere Dr. Peter Irongo mutwire namba ya tutina menyita mukumiruta ku social media na muke tumathondeke na koguo nginya tugithie thini wa Kenya Medical and Practitioners Dentist Council mukaingira kuu na ni mugongo ona kuu mwandika Dr. Peter Irongo no gukurehera under the medical board na namba citu gwitu gutie kindu giko kihithitwo. Thank you. Athi Jogoo Road mageithie sana mwiroreri ngatho muthuri uranjirire o kari nda kurigitwo niwe ndagitari ndugacoke kumunengera mundu sawa 104 years riu ri turenda guthomera mohoro tha imwe ni cio ciatigario ro ndagika view sasa turenda tugutware kuo cuthiriria thiini wa screen yaku na ni ukuona ati twina QR code no wona wa scanner gutwara one on one ginya kuria gwitagwo view sasa na nigetha hindi ria wahingura ikombe view sasa ukore maundu mothe ma Raw Media Services umbrella ito yothe ati radio cio the podcast kindu yothe ginya televisions ugukora kindu yothe tukwikirire ginya ki thiini wa tabarira uria ndagitari ha wathi view sasa wirorere urikane ginya twi ha tukoragwo live na maundu mothe ma korome mega tabarata ici ginya cio gima mwega wa mwiri no tukoragwo nacio thiini wa Inoro FM rucine rwa thaa 1:30 na hwaini wa thaa 11 koguo ndukahitũkagwo nie njitagwo Wambui wa Muturi nguririkanagia ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga munene ati mundu wothe angihota kugura gutiri mundu ngirwara koguo wina guo gacokagiria Ngai ngatho. Bye bye.